uni ndio na mucie cio riu ni mucie ni munyeroku no ugo mucie wa mwiri wa Njoroge onyerokete ni wira wakwa ikwaje Wapi kelele ya Jerry wa Muigai? Asante sana mam, tunakupenda sana. Ngai witũ arokũrathima mũno. Na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda kũmũrehera MC mwenzangu ũrĩa tũgũkorwo twĩ nake haha na ka-gym nĩgetha tũrute wĩra ũyũ mwega. Ngoja kidogo DJ. Wa gũthondeka igongona rĩrĩ rĩa mũrata witũ ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge. Kambuni nĩ nyingĩ mũno iria ciũkĩte kũnyitĩrĩra Muigai na nĩ tũkũmatambũra othe o ihinda rĩtarĩ kũraihu. Atongoria aitũ a gũkũ bũrũri-inĩ me gũkũ, tongoretio nĩ seneta wa gwitũ kũrĩa Nyĩrĩ e gũkũ. Ngai witũ aromũrathima mũno. Nĩ tũratanya atongoria aingĩ mũno a bũrũri arĩa megũthiĩ na mbere na gũka. No mbere ndaya mũnjĩtĩkĩrie ndĩmwĩtĩre MC mwenzangu mũthuri wa magegania mũno. Asante sana. Kidogo tu ngari iria ciothe cirĩ harĩa rĩu andũ a protocol nĩ maratũmana na nduthi ciuma harĩa tondũ mũnini wa president wa bũrũri witũ wa Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua wapi kelele ya Rigiji? Chama itu ya rũrĩrĩ mwana wa Mau Mau ciana cia Mau Mau mũtongoria witũ wa ciana cia Mau Mau onake nĩ aroka. Wapi kelele ya Rigiji? Koguo na gĩtĩo kĩnene arĩa othe maigĩte ngari mwena ũrĩa tafadhali thiĩ weherie ngari yaku na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Itaneka ũndũ na ũmwe mũnjĩtĩkĩrie njĩte mũrata wakwa. Wapi kelele ya Mũthee Kĩhĩnjo? Wapi kelele? Wĩkĩrĩre rwĩmbo, wĩkĩrĩre rwake. Ira wanyonire kuoya ndakenire Liana, ponga roboro. Aya, reka roboro. Kita microphone di gua gak kamodo kagak beti. Wapi tuh ya Muigai wa Njoroge? Juga nanti ngajak ya mode. Lega toko gua mwako noge miaka mĩrongo ĩrĩ na ĩtano kuma rĩrĩa Muigai wa Njoroge aru nĩkĩagĩte. Nĩngwenda ũndirikanie MC mwenzangu. Arutire rwĩmbo rwake rwa mbere. Exactly. 25 years. Yes. Atenere aru. And aru. Aru dire. 25. Kuma aru. Muigai wa Njoroge aru. Aruta. Wapi kelele ya Kĩhĩnjo? Omothe twenda inyue nginya mathaa marĩa Ngai ekwenda nĩ tondũ ndaria mariboti na nderwo His Excellency akinya gũkũ nĩ ekũruta watho tũrekwo tume gũkũ kĩndũ Wednesday maandamano mathira. Tondũ arĩa marabanga maandamano marauga nĩ mũthenya nĩ rĩ mũrabanga maandamano nĩ marĩ. Arauga nĩ mũrabanga rĩ. Arauga koguo ithuĩ tũrutĩirio
ando media, thank you very much. Gaya murathime thikũ ici mũtiro ya harĩa hahunyũku kuna toro ya go harĩa hahunyũku karango one harĩa hahunyũku hakoyo no thikũ ici at least nĩ mũroya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ arĩa mokire gũkũ nĩ ũndũ wa Mũigai wa Njoroge wa Binduru. Haya, andũ arĩa monire andũ magĩũka na gũkũ na matirĩ kũrĩa mathiĩ wa Binduru. Anga nĩo aingĩ arĩa matekũmenya kũrĩa kũrathiĩ. Ndiĩ ndauga rĩtwa rĩakwa no kwĩrwo ndĩrerwo no gwetwo ndĩragwetwo. Njĩtagwo Kĩhenjo na ndĩ mũhonoku no ti mũhonoku ũrĩa atĩ mũnyitu. Ndĩ harĩ kũhonoka harĩa andũ ahonoku nĩ ndĩmoĩ ta ũyũ Karangũ wa Mũraya. Kĩhonoko kĩnyitu. No niĩ ndihonokete atĩ kũnyitia. Atĩ kũnyitia ũguo nĩgetha kahota gũsurvive. Nare, Mheshimiwa Maina wa Limuru, karibu sana. Ngai akũrathime. Mrs. Mũigai wa Njoroge, karibu sana. Ya, na thengio mũno nĩ kũnyitĩrĩra gathee kau. Tondũ nĩ njũĩ ũrĩa gakoretwo kahana, nĩ mũrata wakwa na nĩ gakũgiangĩte ĩkwari ũhoro wa ma, ndũĩ kama kwari ũhoro wa ma. Nĩ gakũgiĩte. Kanyauka gũkorwo haha gwamba kũhiũka nĩ gakũgiĩte. Na rĩmwe gagoka gakanjĩra nĩ kanjĩraga gwakwa nĩ ndĩkũgiĩte mũno. Ndĩmwĩra Mũigai wa Njoroge tondũ wĩ mũthuri-rĩ gĩa tombo. Ũgĩe tombo ũruta wĩra waku na njĩra nje. Rĩu maracokire kwagĩra rĩu juice. Rĩu nĩ hĩndĩ ona mũciĩ ũcio rĩu nĩ mũciĩ nĩ mũnyoroku. No ũguo mũciĩ wa Mũigai wa Njoroge ũnyorokete nĩ wĩra wakwa. Ĩkwaria. Mũtarani. He maũndũ mũtegũtangathĩirwo rĩrĩa tũkire gũkũ. Ciĩha. Na haha thutha cia thuri nĩ mwanya nĩ mũkuona cia thuri ci mwena ũyũ cia atumia nacio ci mwena ũyũ wa left. Ciana citiĩrĩtwo koguo ciana no harĩa ũrĩ. Wapi kelele ya watoto? Tucoke tagate gari. Ene gari. Sawa. Ene gari ici. Please, kama kũrĩtwo nĩ MC mwenzangu Karangũ wa Mũraya na Kajim, gari ici ciehere. Hena gari na ciothe nĩ ngũrũ. Hena KCW. Hena KCW 817T. Hiyo ni Paso. Haya, hena KBB 195P. Mercedes. Hena KAH 264Z. Hiyo ni Gorofio Nissan Sunday. Hena KCZ 45579G. Chokera. Probox. Haya, chokera ringi. Probox. Hena gari ĩngĩ turera eria mũkarega. Hena gari KCX 447 Mazda Demio. Gakonuma. Demio tikuruma mũndũ. Haya, Demio KCX 447T, KBZ 234G. Kanisa Note. Hiyo ni Nissan Note. Haya, hena KAV 695P. Premium 110. Premium. Gari icio tafadhali nĩ twamũheana gĩtĩo. Nĩ ngari cia bata na rĩu waga kweheria nĩ tũkũmenya nũ wa bata. Nĩwe wa bata kana nĩ ngari ya bata. Mheshimiwa Kibda, karibu sana. Nĩndakuona wĩ gũkũ. Haya, please, andũ acio ũkĩrai tondũ nĩtũramuona harĩa mũrĩ. Tondũ mwaga gũkĩra tũgũtũma ihĩ cihũre magũrũ ona ndũkuma hau. Ũndũ ũngĩkwenda kũmũririkania, please, wewe ũikarĩte kũu thĩ ũrore mũhuko waku na ũrore thimũ yaku.
tutikwenda kuigua ati thimu ni urire kana ng'ania ni akithi kana ng'ania ni ateire kina kana kibeti giaku ni kiurire tondu nie ngioka hasa ngira haria kihingo-ini nyuma na aici acio mikora mitheri mwico mwe haria etagwo Kanyi murata wakwa uguo kwa iguru ucio ni muici my friend hena ni tawe ko uyu ucio ni muici ni my friend no ucio ni hindi arahotire kuiya thimu na kuiya ibeti atoire yite nguku ngoko renge asante sana murora indo cianyu ni undu wa mikora iriku mikore yo mumirorega kindu gyaku kira wena kio please kirore wega asante sana reka twironeka gym hau ha guthie wapi kelele yake hejo tafadhali andu aya gukorwo ngita kambuni cigukorwo ngita